No wega muno mwiroreri witu haria hothe uri thiini wa bururi ona nja ya bururi. Thank you ni guikarania na Inoro TV. Tafarire no Inoro rucine ne twakoro twarikia kumuramura magatheti toria mandikitwo Daily Nation audumwe na gatheti ya The Standard. Uhoro ucio ni uhoro guthira gatheti ngai atukinyeria ni muthenya wa rucio. Good morning haria hothe uri ni hinda riega haria kwamukira ona gutuka ntwamwamukira no ndakiuma na microphone. Fred Kahura Golden Dreams Honcho, MD wa kabuni etagwo Golden Dreams Land and Properties Limited. Honcho ni kuga thongongo. Kabuni no todagiria migoda mburoti ugo ne kuga uyu ni umemerekia murihire. Na Fred Kahura aimete Gatudo North, Kiambu County. Good morning andu akwa arata akwa Gatudo North korea Kiambu County. Dena umwe wanyu thinie wa studio. Good morning, sir. Good morning, how are you? I'm fine, thank you. Goko kune komata. Gotire na huru ne kwega ruchine. Ndego iga ndoko honcho ngora gukindira gwene kwa honcho. Honcho ni honcho chio mwenyewe. Uko sawa? Asante sana brother. Udhi. Nego dera. Matonyo. Nekoega. Leto no githigi tore na matonyo. Nekoega Fred Kahura. Ici tire ha gwika vibrate cigwe. Tondu imwe ne cia wabici. Muri kwega. Ndiro kwega na mothani. Agatumenyerera. Agatugena thayo wake. Agacoka atorokeria mihumo. Agatorokeria hinya na agatorokeria hoti wakota kuramata indo iria twire nacio na wakota gukorwo tugithondeka utongo ungi tondu kama wakang'ethe ndakuri hindi wengi ngai no tuheaga mundu hoti na ngai ndakuheaga ugi uthondeke na ngai ndakuheaga ngai ndakuheaga ujanja ngai ndakuheaga ugi na ngai ndakuheaga hinya uthondeke indo akuheaga uhoti na uhoti urokagiria mundu wothe uhoti ni utiganu na uria mundu eciragia reke ngure kama rimwe ria twi matarani-ini o hamwe na mibango-ini ya miturire tuko tugibanga uhoro wigie rucio rwitu tuko tugibanga uria ciana citu gacitiga na tuko tugibanga uria nginya bururi ugukorwo gikara atoro uguo tuko tugibanga atiriri haha ndauma haha ri he gucoka thieku thini wa maundu mothe thini wa matarani mothe ri nake uria wikagira undu ucio hinya kana kauma hinya kana kauma uhoti ni ngai kamau gutire kindu kiega ta hindi ria wi mibango yaku yerekereire God looks at the motive hindi mwe ngai ni atengeragia kirathimo ni undu wa uria ngoro yaku ihana kana reciria rire ngoro-ini yaku ureciria ate wona wagia kindu kiu kamau umuthi uyu ngai angirora ematu-ini one agota gukuhe utongo onyamaria nduri ahata guikaikaria no akoime utongo ucio na waikaikaria na wikaikare and I think maundu maria nginya turi na muthini wa bururi wa Kenya na njuge atiriri kama wakang'ethe ni wega nginya gutukinyite ne thank you muno ndo akunyamukira thino Inoro rucine nyambe gucokerie ngatho na njokerie ceceni Inoro TV ngatho niki kama wakang'ethe tondu kwa ihinda ria tutwaranite hamwe na inyue nie ndi mundu mukenu na ndi mundu ungicokia ngatho na acokerie ngai ngatho ona ria ngihoera arata akwa wi umwe na Inoro yothe RMS nimo ni undu wake kama tondu njukite haha ngionero umithio kama gutikorotwo gwi kuhuthu no ngure atiriri siriaga ona mbugike siria na mbugi ona kuri ugwati no ikuria kama ona kuhana oro uguo tutire hindi-ini riega nona ati thirikari ya banga uria kwanda ndora igoti eka miss target ni undu ki tondu yathi yongerera ri uyu urari haha thiri ti kuhota tondu niki yake ongerera you see na ni uru muno na reke njuge undu mwe kama wakang'ethe tondu haria tukinyite ona horo igi biacara ria kwahinyiririka umenye o affectaga mundu wothe na let me tell you tutikaraga umuthi Njoroge ni adiclare umuthi ni adiclare for the very first time ni anirira tondu turi guku thi na ugu nugo maundu matari kama wakang'ethe ni undu ki tondu riria kwagia andu ingi maga muno ri kwambagio kugia uhoro wigie kugia ugwati wake uhoro wigie ukora uhoro wigie ici tondu na wandu mangihuta muno maumagira magetha kuria ciri na reke ngure kama wakang'ethe ndukanende gugathie uri nyika
ndukanende ati we no we wina irio ati we no we wina irio we no we wina cio ati we no we wina cio ati wende kuinamirirwo ati wende andu aria angi ati riu makuona makona ni we ngai yao makugoce ta ngai na kamwa kang'ethe. Let me tell you, haria tukinyite we are not in those eras. Nituhitukite kou ati gwatiriri ati no tuke tucokaniria andu atano makoro nio mari korogwo ati mantunyitiire utonga na nio mariuga kamwa kang'ethe andu magihitia mamis kiria na ke horo igiro meto na ri horo igiro uguo muno magihitia mage uria maneririria kuma kuriwe andu acio macoka maruine ma gutigira ngai na gutiri kindu kiuru kama wakang'etha gutigirwo ngai gutiri kindu kiuru ucio ni twamutigira ngai no menye mu twamutigira ngai okigo mundu akuga aige ne twamutigira ngai mundu ucio hinya wake wakinya muthia watigwo maruine na muthenya omwe ngai ne kareke verdict yake muthenya omwe ngai ne akarugama na kihoto giake gogo njire ngai ne akarugama na mundu uria ne akarugama uria watorohinyereirie uria wanyarira ne akarugama nake kama wakang'ethe mundu uria waikio hare rung'uru-ini tuikarite ta jagatha ndire kiria jowa-ini na nyama-ini na ndire nyama-ini tuikarite handu rung'uru-ini twita bururi na ni wega muno tondu ni to respect ginya mutongoria wa bururi ni akwaria and I don't think there will be news niki turuka mwaka ng'ethe heri mwe mundu ndaginya kurora uria andu marauga because people surround you, they might mislead you, and let me tell you, power ni sejanagio we kahura twatwecia migunda we no amenya riu naguo kungihinyirika kana kwage mbeca uguo noguo andu mambia kurehe thina neguo ni ndona waria riri uria magiri arauga murugamo ucio ni wa magiri kuria ground riu ri mundu ahinyiririka kuringana nawe ri mundu angigwo ni muhinyiririku kuringana nawe Fred Kahura ri kuma Golden Dreams na ndera ukuria kiuria gikiti ati tondu mutarani wa maundu macio no mundu muhinyiririku ungimwira ati aragerio ati ehe gucigo ta iriku thengi muno kama wakang'ethe ndu akiuria kiu thengi muno murori wa Inoro rucini ora hothe orakorwo giturera gwaku nyumba ona kana wi wira-ini kambuni ya Golden Dreams ni ya wendi wa migunda gutigira ati we kwanyu wanahinyiririo we uraigua kota na hinya toka tukwira atiriri kwina uhoti ringi kama wakang'ethe na nikio kambuni ya Golden Dreams ngocokeri kiuria kiu na njira nyandando kugwira atiriri nikio tukinega tukorwo tukinyitanira hamwe nao twambanirie thabari nima tumere atiriri ukai riu nikio turamera kuri na migunda ya cash kuri installment ya meri 3 kuri na meri 6 na kama wakang'ethe toro uguo kambuni ya Golden Dream twina nitukoretwo kana twi muharine wa mbere guguthikiriria agikorwo gwaku ni guthogomanite na ke kama wakang'ethe rimwe ni ukoraga expectate to ndakura to bino korwo ngitagwo gwibanga ugibanga ri ugakorera atiriri maundu maria gubangaga ri hihi ni da miss a mark which is very normal gutire mundu tangi miss a mark I call the guy miss ni othirikari ri era miss target ri ona no miss no riri mundu ucio nigutetega mugunda wake na ni ambite kuigithia na ithui aca nikio tumwiraga atiriri ugoka ukanirithio gotwira atiriri nie ndare ha ciringi 20 o mweri no riu ri ni undu wa maundu ria tukite ri mwana wakwa githomo kia university uria kiongereirwo maundu maria mokite githomo gia CBC ri no munjitikirie ndihae 15,000 kamau ugu ni kuga atiri mundu ucio aikore hana miri 6 ri no tumuongere mieri 2 tuhamwe nigetha ndakae ku lose thabari no ambiriirie ndakae ku lose giki endete tondu kamu wakang'ethe oro wigie kugura mugunda one ndukanaga na gukoma karota aca andu magiuraga migunda ni undu itu mistiganite kamau ni kuri andu moka kugura mugunda 50 by 100 kure mwana wa matu uria twende 350 ni undu ki na menye na kwao kwena githaka akieherera eikarie eherere ngahiha nango eherere munjuga wako wao eherere nginya fagafaga cia kwao tondu family yao ina munjuga atuire unjuga guo orire munjuga ucio yes orire fagafaga icio neherere mundu mwi wi waitura mwi waitura eikarie gwake matu eikarie akira na twana twake masika eikarie na ciana ciake erithirie tugoko twake eherere munjuga uyu wa family uyu wa family uyu waitura kama uyu waigereire gicambio iguru akiuga ati
kaima ni uria ndo macambagio kuria icagi haya ando keke ngure kama magitagwo gicoki gutire kindu kiuru eni gutire kindu kiuru ta gicambio giitura uture mothe kagirirwo mani ni andu anyu nake mundu ucio ni weremirwo no menya kwao ri tungikwa na mbemu mundu wa mbere ri kwoguo githaka arorona atiriri haha ri ingithi na mbere kurera ciana ona ndinirio haha ri haha tutikarikia wega na muru wa maitu atwire anumaga tukarikia na mabanga tukarikia tukoragana ciana ici cia kwari cigutura cirora maithori muginya ri direke ndithire matuni reke ndi yumagarire ndire matu ngagura kia 50 by 100 nyambirie muturire kundu itoekaine one kundu andu matanjui ngarere ciana ciakwa na thayu tondu Kamau thayu nona thayu ni wa bata makiria ni wa bata muno makiria ira ndakineirwo muthengi wa thayu na wiguithania riu nie ndoka toni ngukamatuna muthengi ucio ri nie ndimo wa thayu riu nie riu kwa kunjuga ndiroimire riu ri 50 by 100 ndieno e maturi ni ambia cigana na itaitu 50 by 100 ukamwa kangetheri ni a size 50 by 100 one na besha ni 350,000 kure muguri wa cash icio ni njaga njeherere magitango tu hamwe na ni mugunda ukomeire rami kama waka rami iriku ya Kivandini na reke ngure kama waka ngethe umuthi ni tukuona undu mugeni tikwa goko twingira matu na ithu acio twe matu mweroreri na ni kwegai rothaka ene para ni ciahuka hau ona gate ni twekirire twameiririo haha no uyu ni ni ndi hau mugunda ucio ni mundu umwe na mukuri no umwe ukuo guku nikuo guku kama utarora kora kiria tarora thini tinie ni muguri ni investor waigirira investor imagine tarora ene muthanga guthaka rai rora muthanga uyu rogota guoko kamurora neighbor rora u hara ndakora neighbor rora ndakiona iyo rami iyo na ni njore ugiona kudugura micoretwo ni kundu wa ban yes Kamau thini wa kona kuna ngari thini wa muguri uyu ri araugire atiriri nie ndikurira thina ngeni andu itu nie ndigutira uko Nairobi ngeri motha ngikenagia andu nie reke ngaigirire kure kwa Golden Dream ararutire cingiri 350 nake thaici tugikinyeria January ciana gacokia thukuru na kire ukora thukumite hau mu araigire nguku pisi 800 nguku 800 tusui 800 mundu ucio mehemerio meri icio njui ne mbia mweri wa gatatu ri ngari ri ciakwa cipakite gwake haya riu ri arakuhurire na namba iriku 0718 004455 haya good 0718004455 ni namba ya Golden Dreams he undu woka mecirini makwa Fred Kahura riri uraria riri watura mundu curaigire njui ndeyuria atiriri na witikire nguria yes tondu ni roho aranjariria igioka njige indo ta icio mahiu ri kana ni meri no urandorera ni ngoigua de kuria de jiganeire taruge ko de jawa bururi ta muthuri wetagwo Gilbert George Wainaina akoragwo kuria wa America mena mutumia wa Josephine ni moka ni magura ni mekuigua mekuria mari mena thayo na indo iria matiga guku na ikiria mararima na gutire mundu ungihutia Kamau hari ithio twamba kugura mugunda ri kindu kia mbere process ya mbere no kwamba kumenya itura number 2 ni kuiguithani na itura Kamau wiguithanagie na andu aria wathi gukora to ni abata muno acio no magikwira hahore hatarie na hare ore haerekeire koguo ithio kambuni ya Golden Dream ri undu wa mbere ni kwamba kuiguithania na itura na kuiguithania na aria na kwamba kumenya haria turatwara andu Kamau undu wa keri ni kwamba kuiriga mugunda ucio Kamau gitoka nikio muhaka ni kindu gia bata muno wona ithio twekiritie ngicitu ndona taru farafara ngia twekirite kingi ogwo cia blue na dhahabu nona wa gold nona twekirite ogwo twekira ogwo ni kuga atiriri weri ndwagiru ndi kuma agikorwo wina kiuria ri uria mbere tanatwara muigithia tutaramba kumutwara koguo twamba gwika mbere Kamau undu wa gatatu kamba tugatema farafara twekaga uguo niki nigetha riri agikorwo kwi mundu wina kiuria kia ati ungikaiga nguku guku George
Wainaina AUS Josephine AUS Kate Dubai Margaret Thithi at the United Kingdom. Yes, my sister. All the one magura ri nigetha matiga komaga mena haho yaido ciao mugwika atia maigithirie kambuni ya Golden Dream ne tutigagirira kwina mundu ithui tuko twandikite uraikaria mugunda uria na araikaria ori tokacire amu ona inyuĩ nĩ mwĩtigagĩria tũhĩa twanyu. Of course. Mũtiendagia cio. Eni, kama ũkorwo ũrĩaga wĩthĩ. Hĩndĩ ngakwĩra my brother wĩkũ namba tu ũrĩa kũhambĩte heke yake hau ndĩratinda ngĩthaithwo. By the way, kahũra kotangĩnĩkĩa kĩmwe ndĩhe kahoro na niĩ tondũ rĩu no waigua kanjĩra tũrĩ akũrũ na niĩ hĩndĩ ĩyo ndirĩ na kĩndũ rĩngĩ. Ũthekagĩrĩra atĩ twatangathaga nawe mĩgũnda ya matu na ndũngĩgũra. Hĩndĩ ũrathi kũnyonia ng'ũndũ ciaku. Arabu rĩ obe andũ aingĩ magakwĩragia atĩrĩrĩ kama nĩ ũrĩikara karevo kana yo yarĩ korwo wetagwo kahũra. Nĩ ũmĩririkanaga? Yarĩ na tũteru ũguo yokaga smart. Ndĩigua nĩwe ciara cihutĩtie barabara rĩ. Nĩwe mwene taũni ya matu. Ndĩigua nĩwe mwene wa taũni ya matu. No mũkinyire wakorwo kwĩ ũgwati mũno Kamau ũkĩnyumbaga kwĩra atĩrĩrĩ atĩ rĩu nĩwe broker wa ciara ciakwa. Rĩngĩ nani hinyĩrĩrĩkĩire harĩa magumu. Ndĩretha ngathĩti cia tene gũthoma. Ndũrabatara rĩrĩ we ndũrabatara kũhũra 0718 no tũkĩrĩkia ha ũnjũrĩkie kiu gĩaku kiha. Nĩ ũkuona kĩgima. Gũkona kĩgima. Yes. Nake mwĩroreri witũ rĩ. Nake mũrĩ tũmũnengere gĩake. No ekũhũra namba ĩno 0718 00 44 55. Na mwĩroreri wakwa na mũigithia wakwa ecua atĩ kĩrĩa agũra kana nĩ kũrĩma kana nĩ broti ya beterere kana nĩ mwako kwambĩrĩria gwaka security iko sawa kabisa kabisa 100%. Na andũ ako nĩ hospitable tu hamwe atĩ ũhoro wĩgiĩ kĩndũ kĩa mũndũ nĩ moĩ no na kĩangwĩre nĩkĩo wona kũirigwo nĩkĩo ona twĩrĩ thũ tĩrĩa kĩrĩa ngĩti rĩu kuingia huko ni hatia. Nona ginya mũigithia nĩ akinya hau nĩ oragio your plot number tondũ Kamau where there is original there is always a counterfeit. Kũrĩ mũndũ ũngĩũka ehananĩtie ta mwene kuo akĩenda ũgakwananga indo cia andũ. Koguo ona harĩa gate-inĩ nĩ ũrĩ ũragio plot ya kũigĩre namba cigana tondũ hena list ũheanĩte ucio nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ ti tondũ twĩna interest na cia icio gũtigĩra twĩgitĩra indo cia arĩa matarĩ gũkũ bũrũri-inĩ na arĩa me gũkũ bũrũri-inĩ. Kamau toro ũguo ũngĩthiĩ ũgũre kĩa ucoke wambie gũtanga neighbors tũgũcokaria mbia ciaku ũgahera hera wacha usisumbue watu usiwe msumbufu tiga gũthumbũra investor. Yes ti wega tondũ rĩrĩ gũthumbũra mahonchos. Yes mahonchos no mene mathamĩra kũndũ kũu rĩ no menya kama ũndũ ũcio monete indo icio na ruo rĩ ona rĩrĩa kũhinyĩrĩkĩte rĩ ona rĩrĩa monete thĩna rĩ magathiĩ kũigithio na ũcoka ũkorwo we nĩwe ũgũthiĩ mũnjuga. Koguo mũndũ tu ũtetĩkĩrĩtie kũgũra kĩa no mũnjuga. Mujuga nĩ rĩboro wa rũgwĩti wacho atĩrĩrĩ no tũkũrĩhe kahora tũgwĩtĩkĩra mbeca nini. Twĩre mũroreri ona Kamau wa Kang'ethe twĩre atĩ we ũtarĩ na mbeca cash 350 rĩ na mbeca ici nĩ inclusive na title deed rĩ nĩ tũgwĩtĩkĩrĩtie we ũkwenda kũrĩha mĩeri 3 na ũkwenda kũrĩha mĩeri 6 atĩa ũratũhũra namba ya thimũ ya 0718 00 4455 ũkamba ũgathiĩ ground ũka identify kĩa gĩaku ũgacoka uga atĩrĩrĩ niĩ rĩ ndĩna ciringi 100 no njĩtĩkĩrio ndĩhe na mĩeri 3 tũgakwĩra tiki mũndũ wa mĩeri 3 rĩ nĩ ciringi 400 niĩ rĩ ndĩna ciringi 100 no kũringana mĩonere yakwa ya mbeca rĩ no njĩtĩkĩrio mĩeri 6 tiki no we mbeca ciaku nĩ ciringi 450 nĩkĩ Kamau wa Kang'ethe ciakĩthi 450 nĩkĩ na harĩa hangĩ nĩ 350 reke tũmacokerie nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe by the time ũyũ agakorwo akĩrĩkia kũrĩha rĩ handũ hau hagakorwo acenjetie nginya price actually ona angĩrĩkia kũrĩha auga nĩ ekwendia angĩona mbeca ciake ci hamwe na ci nyingĩ makĩria ũguo. Kamau tukĩambĩrĩria tabarĩra haha rĩ tukĩambĩrĩria tũkĩhingũra mũgũnda ũyũ tondũ tũhingũrĩrio haha rĩ mwaka ũrĩa ũrarĩ mwona ũyũ rĩ nĩ hĩndĩ ũrakoretwo wambĩrĩria nĩguo nĩ ũmũthĩ ũyũ gũikaire atĩa nĩ mũrĩku
na toro guo nä kå rä andå mambä kuigithia gwikara nginya kuu mugunda-ini no hindi ĩrĩa twarĩ haha tũkĩambĩrĩria rĩ kĩarĩ gĩthaka tũthiĩ tũgĩthondekaga na nĩ ũndũ wa gũthondeka rĩ nao andũ magoka magĩkaga atĩa makĩingagĩrĩra magĩakaga magĩkũragia rĩu ngũrie ũyũ akĩrĩkia angĩkorwo ũyũ mũkamba ũyũ na thukuru nĩ haha opposite nĩ ndĩku mũthĩ ũyũ rĩ koguo nĩ kuga December ĩgũkorwo functional nĩ gũkorwo ĩkĩruta wĩra rĩ atĩ no nyue cai hau na January rĩ no tware ciana thukuru rĩ automatically kie gĩkĩ nĩ gĩacenjia bei koguo ũyũ akĩrĩkia mĩeri ĩtandatũ rĩ agakorwo kĩambatĩrĩtie tondũ tĩri Kamau rĩrĩa kwĩna rĩera rĩega rĩa wonjoria rĩrĩa gũtarĩ na siasa rĩrĩa kwĩna maũndũ mega rĩ mũgũnda wa ũgĩkũra na gĩcunjĩ kĩa 60 nginya 75 harĩ mbeca iria wagũrire oro mwaka so if wagũra mũgũnda ũyũ 350 ũmũthĩ rĩ cash rĩ in the next 6 months 60% ya 350 rĩ koguo mũgũnda ũcio ũgakorwo ũrĩ rĩu we ũkĩwendia ũgĩkĩra 400 tondũ aiko nuthu nĩ 175 rĩ ũngĩongerera harĩa rĩ 525 ũguo neighborhood nĩ ongagĩrĩra value na nĩ wega Kamau wa Kang'ethe atĩ mbeca iria ũraruta rĩ nĩ ciganaine kana ti exaggerated tu hamwe mbeca iria ũraruta rĩ nĩ cina value ya kĩrĩa ũragũra Kamau rĩmwe nĩ ũthiaga kũgũra kĩndũ tuge ta karamu kau gaku nĩ ũroraga ona nĩ kahingũraga na let me tell you andũ gũtirĩ mũndũ wothe ũragũra karamu mũndũ akĩgũra karamu gũtirĩ mũndũ ta hingũraga ũguo akamba akarora kana nĩ karandĩka agacoka menya ndĩragũra karamu kũu nĩ ũndũ wake akorwo nĩ gagũcaina rĩ agacaina karatathi-inĩ ũguo ona karuta signature wega kũringana ũrĩa kwendaga rĩ agakagũra kangĩaga rĩ nĩ kuonania atĩrĩrĩ kĩu rĩ ona mũno ti kuaga value ya kĩndũ kĩu arenda kũgũra nakĩo rĩ thĩ koguo nĩkĩo value ya kĩrĩa tũkũheaga rĩ kana value ya mbeca iria ũgũra nacio mũgũnda rĩ nĩ ciganaine na kĩrĩa ũragũra ũguo nĩguo tũkoragwo haya gũkũ nĩ matu tũga 50 by 100 na nona Kamau rora neighbor ona gũkwĩraga ũrĩa neighbor nĩ biũ nĩ ũrĩa ũrarĩ opposite a neighbor nĩwona ithuĩ nĩ tũrekirie gate mũgũnda wa tĩri mũtune ũyũ ĩkai gũkũ nĩ kwega rora mũgũnda kwagĩra nona ũkomete ta guoya wa ng'ondu kana guoya wa mũting'oe wa mbarathi na nĩ 350 bei karibu na bure tũnta kũheo ndagĩka 40 umĩte Thika taũni mũgũnda ũkomeire rami ndagĩka 5 kuma Matu taũni na Matu ndĩrakũrire bũrũri ũcio ũkũrĩte mũno na Gĩkũyũ nĩ kĩingĩ mũno gĩkĩhũra biacara the next MP nĩ nyũmba itũ nĩ hega hau ndũgatenderia mũno nĩ ũndũ wa kĩrĩa rĩu rĩ he kũngĩ kahũra twĩ nakuo reke twambe tũheo kwenda gũthiĩ Matu tondũ ona ũngĩenda gũthiĩ Matu thaa ici ũguo twamonia na reke tũmerĩre haha in case ũguo twakorwo nĩ ũthiĩ ũkore tiguo run for your life tu hamwe ũngĩgathiĩ ũkore ũguo tũrakwĩra tiguo run for your life ngũndamera reka magũtheria twanyita ũhoro ũngĩthiĩ ũkore mũgũnda ũcio ndũrĩ gate ũngĩthiĩ ũkore gũtirĩ neighbor ũcio no reke ngwĩre Kamau graphics are real nĩ kũrĩ mũndũ no menye thikũ ici nĩ gũcenjetie mũno no njũke haha thondeke na thimũ njĩke ũguo thondeke kĩnyũmba no rĩrĩ kahũra mũndũ angĩthiĩ kũu etware acemanie na thũ cianyue imwĩra gwa kahũra nĩ o kũu naguo wega nĩ ũmwe tondũ nĩ ona mbica ici rĩ ithe ndambona hena neighbor gate itũ nĩ twĩkĩre tũkandĩka mũmũhĩtithia rĩ kũu arenda kũmũtũma tikuo tondũ signboard itũ nĩ nene mũno nĩ twĩkĩrĩte nginya tũkandĩka harĩa koguo ona agĩthiĩ reke ngwĩre ũndũ ũmwe Kamau reke ngwĩre ũndũ ũmwe wega na wa mũgũnda ũyũ ndũrabatara gũtinda ũkĩrĩrwo we ingĩra bara ya kibandini we ĩka atĩrĩrĩ ĩkĩra taima kinya Matu hau Matu amba ũgũre karia rwĩra karia atĩrĩ karia gagĩkĩrĩkia gũkũgucia ũguo na sturu ũrĩ ndagĩka 5 rĩ ndaga gũkorwo nginyĩte hau mũgũnda-inĩ ũmenye ti kuo koguo we no time ũrekĩra 5 minutes kuma Matu ũingĩra harĩ kibandini rĩ nĩ ũgũkora gate na nĩ nyandĩke Golden Dream koguo munjuga wa kũmũhĩtithia amwĩre ti kuo agũkorwo we nĩwe ũgũkorwo agĩconoka munjuga akĩnjĩtaga mũthoni wa na mũirĩtu ndikona
0718 004455 0718 nie de ruraya yenda kugura mugondo uyu ndenda kugura indo ici jigithie yes ndutaga wira nja ya Kenya gwika atia urafatara na beno ya 0718 004455 re ina WhatsApp ogofatara tugutumira mafu twagutumira mafu wone uria mugondo cio tha icio hana tondu bica bica ciothe ni available tora guo kamwe wakang'ethe ni kindu gitagwo video call tuthie tukwire twagucagura kia giki tukuhurire bica na tukuhurire ka video call ani andu aria meja wa bururi na aria maturira mareja wa bururi tumere atire kamwe wakang'ethe tondu rucio kia hau ungenda gwifata tu hogaikora ndugagikora tumwire atiriri mundu uyu ri ahura namba ya 0718 kana a text via WhatsApp ri kana igire kure kwa website itu ri niyo www.goldendreamlandltd.co.ke ri aigira hau ni kuona project cito a click Matu Baraka Gardens phase 4 a click hau ni kumuonia bei emuonia video na emuonia mavu acagurire kumaha asagurira kuma hau kuma ni na hau ri tukumutoithia process ya horo yi uri ukoda kuriha icon cash tukumwira tume account cito aikoro na ti aka Fred kahura account ya Golden Dream tumwira atiriri aikoro ni guguthomana electronic tukumweretha uri ukorwa gituma mbeca ciake tukinyire na kiege tumuricabe aya good thank you muno kahura take nguria kiuria tondu niguo kwagire nguria future ya Matu future ya kundu guku miaka iroka uramiona atia tondu aigithia mwe ndarenda kuigithia nundu wake yes arenda kuigithia nundu wa ciana ciake nundu wa njiarwa okumura kundu urakuona atia miaka iroka we no tindete no thia guku muno ni ndeto iri kuiguite naku niki urona kingiuka naku wega wana ku ni uriku yes thegi muno kama wakang'ethe nyambe ngoro ndumwe ni riria ndegire Maturi taria mbere ndegire mwaka wa 2016 ndirio wona hari ari mafengi magutiari koguo turari horo wa 2016 no me hindi 2016 ri ithuĩ 20 reke ngwire twahingũra kambuni 2020 ri twambirie na process ngirigana rimwe Matu tuhamwe ngirigana rimwe Matu ni ndakuona hindi yo gutiari riri gutiare ginya glory gutiare mbele wala nyuma but kamau twambiriria andu makemenya thiri ya kure mangitengera niki tondu mundu we haria mugugari mundu we haria Zambezi kwa batoguo aprad kwa batoguo heho-ini uguo ri akimenya ni no nyume haria haitu thi handu rugari-ini ngarere nguku te hoi au mehoine ndio ndo miaka yo kurudia kama waka gethari ndurafatara ko hiko neho acha ma ate igwe magure ma gutanga na bururi one munene akiuma hau agitengera haria Matu acio nio mari andu mbere ni reke ngure customer mbere kwenderia atire ui kure ni gunde kumbe ni kure kundu kiurugari na nginya kwina mbura gutari heho gutari heho heho ya njagia Zambezi ya bate ngima kagira nyandarwa ni hari aito magumu magumu kanya gibi ni hwethiragira magumu ni ugekirwo cai we muhiu ukahora mundu ucio oke Matu aima hari ha oka Matu ri gukiambia gucenjia kama in 20 years time to come na no njira mundu urekoda mugundo uyu 350 turamodi cash miaka iroka 20 kama na 20 tukaira ati ni miaka ati mingi kama uyu no ndimwire oya ciaigire ni kathariri njerwa cia kure haha ciokari sikendia kimwe si develop kimwe because this land is good for commercial shikona gwa kwara hadenda turikie to twina ndagika imwe tuhutie Malindi Malindi ni gwe kindu gitigaru kahura haya ndagika yo imwe Malindi Precious Gardens phase 2 kama wakang'ethe na ritariri turamatwara
na mugunda ukamu wa Kang'ethe ni ndagika 30 kama uturathi na SGR ni SGR ito ni rabatĩrio ikiro nginya ite nyo mogetigithiete muno riu riu turamatora na mugithi SGR mugithi wa kiriu tarwa kamu wa Kang'ethe uthaka wa mugunda na ile timaigire uri na ground ni tangi ngo ya mbarathi bas ru matu ni mutingo wa mbarathi ino ne ngingo mugunda gutendera niguo cio kiaga 50 by 100 kama wa Kang'ethe turamedirie girigana ri 10 110 na kama kuna ginya mai tororo moragia ru kwina life niguo ndu moragia tu mauto ake matwara irire magatharo andu mathakaga makinya maine ma cumbi kuigua tumete guko ire maine heho ine riu kore ni guhinde gwacenjia muno makiria tondu maine ma cumbi andu maingira kore maigua mahona ni undu wa uria hihi mana korwo guku mana korwo barafu-ini wacoka kora hi mai maingi na ni ma cumbi aya turikiriria riu kuria ri ni turamatwara no rabuku na ciringi 50 kiaga 50 by 100 ri turamenderia 110,000 kure muguri wa cash kure muguri wa kohora ri ni girigana ya 50 urabatara gwika ate kubuka na ciringi 50 tugagutwara ukamboke yonera ugakinyanga bacon ugakinyanga itoka ciaku bacon umuthi ukamu wa Kang'ethe nicio cietagwo mihaka kana yo itoka iri amaithe maito mekagira matuko-ini macio koguo wona marike ukoro aikinyithia maguru maria kana thini wa bacon ciake ri kamu wa Kang'ethe arike kuri hari tukambiri kindu gitagwo process ya title deed na mugunda ukamu wa Kang'ethe wina ready title deed what does it mean by ready title deed ati umuthi kamu wa Kang'ethe kiri ugucagura ri ugucagura na to namba ya bacon ginya namba ya title kina title number kia kiu urabatara kutuhure namba ya thimu ya 0718 0044 55 nekundu kamu wa Kang'ethe ni kwega gwa kurima ni kwega gwa speculation ni kwega gwa kuigithia na kamu wa Kang'ethe hindi yo engi ni ngakwira undu umwe tureka tondu tugakorwo tugikuri kindu gitagwo castor seeds ni cio tukaria hindi ongi woka na ni ngakweretha wega wa castor seeds ni ngakweretha ati kilo ya castor seeds na ni ngwenda mwiroreri atigwo na kaundu gaka ndimwire atiriri ati kilo ya castor seeds ni ciringi kuma ciringi 200 na research yake on a low season ginya 234 on a high season ri kana riria kimera gikiega ri riria riega ri ni ciringi 300 ginya 340 kilo emwe na ikemwe kamu wa Kang'ethe ri e producerga kilo 800 ginya kilo 1200 on a good season koguo ri gutiga mwiro ndi mwira atiriri hindi yo egino tukandandura wetigo ika mathafu matiriri aikorwo ikemwe ni kilo 800 riria kimera gitari kiega ri na weri ikaga mathafu mau tugicokeri hindi yo engiri tukandandura tukorwo ngihanda tukorwo kuruta mbegu na tukwira uria tugaguteithiriria gukorwo githondeka mbeca icio asante 0718 004455 0718 004455 niyo namba ya kabuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited wogera gutucerera wekwenda guthie matu muthenya wa mothe no namba no yo ugutucerera thini wa ofisi itu kuria Ruiru Town BD House gorofa ya gatatu na ni Ruiru ndani na kuria kwa Golden Dreams Land and Properties Limited tugatiriri title deed is our DNA. Thegio muno Honcho wa Golden Dreams Land and Properties Limited wacokwa magaithia muno ucio umwe umemerekia murihire mwiroreri reke tukinye hau tumana Fred Kahura njorego agithijio kanigetha utwarithie na mbere tabarira ya Inoro rucini ndiraigua koina rwimbo ndukarakare ndarathimwo na ndugateng'eranie nanie nikigeranio hitukite arugio kirathimiki asante Honcho of Inoro